Uria kayekete wone Kayare hamwe na dwake Taruri radimu wone Uria kayekete wone Kayare hamwe na dwake. Thank you muno, thank you muno, thank you muno. Negetha tuikare thi. Ninyonete Uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai ũratũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũratũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai ũratũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Asante sana, asante sana. Mimi nimeongea na hawa kina mama marafiki zangu na nikaambia ni vyema kuiga mfano wa Yesu. Kila mahali munaenda kama Yesu munatenda mema. Hii ni kwaya ya Catholic hapa Muthigi na mkiwaona hawana uniform nzuri na ninataka tuwanunulie uniform. Na ndio maana niliwaita hapa kwa sababu ninakuja na marafiki zangu na nikajua marafiki wakija lazima wafanye jambo mzuri. So mimi ninawaalika hapa marafiki zangu mkuja muangalie hawa kwaya. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũratũgĩra nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũratũgĩra ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũratũgĩra ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathengete maremwo nĩ gũcienyenya. Ikari nĩ Mwathani ũka gwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre. Ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathengete maremwo nĩ gũcienyenya. Ikari nĩ Mwathani ũka gwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre. Memerekie wega waku maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ ikũmenye igwĩtĩkie Ngai wakwa. Ngũkũgoca na ngũkumie nĩ gũkorwo wega waku Mwathani ũrĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe njagĩria thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega. Memere wega waku Ngai maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ ikũmenye igwĩtĩkie we Ngai wakwa. Memerekie wega waku maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ ikũmenye igwĩtĩkie we Ngai. Kwa heshima tutawachia nguo yenu ya pesa yenu ya uniform na negohe Mheshimiwa Faith Gitau kamero gaka amwikire presentation hiyo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ mũraina wega na rĩrĩa mwainire wega betie sawa akiona mũtirĩ na uniform agĩũka gĩkundi-inĩ gĩkĩ gitũ agĩtwĩra nĩ mũrenda uniform na ithuĩ tũkiuga
no muhaka tumuhe uniform. Oguo muthenya uyu wa umuthi gikundi giki murona haha ni atumia aria meruteire guthiururuka Kenya mzima makiugaga ukiwezesha mama unainua jamii. Kenya mzima tukiinuaga wa mama letiguo ne tondu inyue ni inyue mwakaga mecii, ni inyue mwakaga borori na ni inyue mwakaga matura. Umuthi uyu ni muraka kanitha ya Ngai, ni twamurehera ciringi 300,000. Thank you. Muno kwa sababu ya wakati. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Magithia guikara thi wakienda guketi. Thank you. Wonderful. Thank you very much. Ngai ni mwega. Tumukume Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, kweka udoku gaga. Kuna jambo ambalo nilikuwa nasema